Mbĩtĩka kaunti-inĩ ya Nyandarua citigũthiraga cietĩra rĩ thutha wa ikundi cia MCA ciarĩa manyitaga mbaru Gavana Francis Kimemia o ũndũ ũmwe na mwaho wa Speaker Mwaure matamu ma ũtungata thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩwe Ndegwa Wahome nĩ iroya mwerekera mwerũ oro mũthenya kũrĩa rĩu gĩkundi kĩa MCAs arĩa manyitaga mbaru Gavana Kimemia mekĩrĩte mũkonde rĩu marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthura Speaker mwerũ nĩgetha mbia gũkorwo agĩtungatĩra mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Tũratũmĩra ma MCA maitũ na marathi mararuta wĩra mwega mũno. Ona kana nĩ amathiũrũke kana atumea ma MCA maitũ tũramenya matikagwagwe na ũcio mararutire nĩ mwega. Speaker na ithuĩ twakwĩra ona ũthiũrũke kuona wĩte media ĩrĩkũ ithuĩ nĩ twĩna uamuci na ithuĩ twarũgamirie Kimemia atũrutĩre wĩra. Kumana na ikinyũkia rĩrĩ rĩu mũingĩ kuma matũra ma Kinangofo ũndũ ũmwe na Orokarau marĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ manyitĩte mbaru ndeto ĩyo makiuga ihinda rĩrĩ marabatara gũkorwo magĩkinyanĩrio tabarĩra ngũrani cia ũkũria ĩndĩ ti ũteti ũtarĩ na kĩguni. Tũkuga heo wĩra ona ma MCA nĩ metĩkĩire kũnyitana na Gavana nĩguo Gavana atũrutĩre wĩra. Maũndũ macio nĩ maratũmakia mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrona nĩ mwaka wa mũico tũrĩ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gũtonya ithurano-inĩ na maũndũ marĩa mothe matigarĩrĩire nĩ tũramaka tũkaigwo kana na nĩ mekũrĩkĩrĩra wona bara yarahũka na mũthenya mũthemba ũyũ. Nĩ kũrĩ na thitima ciĩkĩrĩtwo na itirĩ iragũithio mwaki na nĩ twetereire Gavana atũmane nĩgetha mwaki ũgũithio andũ acio nĩgetha magĩe na ũhoro wa kuona thitima. Ũguo nĩ tũrahoya mũno Gavana agĩe na ũmĩrĩru agĩthikĩrĩrie wĩra ũrĩa arutĩte nĩ tondũ twĩ thutha wake na tũmũnyitaire ta atungatĩri na aikari a Nyandarua. Ona gũkĩrĩ oro ũguo nĩ morotete Wahome kuona akoretwo arĩ mũhĩnga kũrĩ thirikari ya Gavana wa mbere wa kaunti ya Nyandarua nĩwe Waithaka wa Mwangi ũndũ ũrĩa maugĩte ningĩ nĩ aũtambirie thĩinĩ wa thirikari ya ihinda rĩrĩ ya Gavana nĩwe Francis Kimemia kũrĩa mathiĩte na mbere kuga akorwo nĩ gĩturwa arabatara eterere ihinda rĩa ũteti rĩkinye mũno makĩria mwaka wa 2022 na nĩ tũrakarĩte mũno nĩ Speaker witũ Ndegwa Wahome nĩ ogĩte Gavana witũ ndĩwonagia tũkarakara twakwĩra atĩrĩ nĩ tũgatiga niĩ warĩ thĩna warĩ thumbũra watũrĩtwo thumbũrĩte ona hagũrĩtwo no ũrathiĩ kũrĩa mbunge nogeka maũndũ marĩa areka no meke ũtukũ no ithuĩ no tũramenya. MCA maitũ macio ma mwena ũcio ũngĩ wa mũkĩra ũcio ũngĩ tiga gũtinda mũgĩcoka na nduma wĩra ũrĩa ũrutĩkaga mũnene wa nduma nĩ wa ngoma. Akorwo nĩ mũramenya nĩ wĩra wa ngoma mũraruta mwĩyumĩrie gĩtheri-inĩ tũrute mũtũmire ground mũthiĩ wĩra. Oho mũingĩ ũcio nĩ wonekanĩte kũgĩa na mwĩhoko na thirikari ya Gavana Francis Kimemia na kuga angĩheo rĩera rĩa thayũ no akorwo ikinyanĩria tabarĩra cia ũkũria iria nĩ hamwe na waki wa barabara cia matũra ũtambia wa maĩ waki wa iganda ũgacĩrithia wa ũrĩmi gatagatĩ ka maũndũ mangĩ kĩhĩri na marĩa mũingĩ wa kaunti no wa mwĩhokeire kũgerera marebe-inĩ ma ũikia wa kura mwaka-inĩ wa 2017. Speaker okorwo nĩ gĩtĩ ũrenda eterera ihinda rĩthire rĩa baba ume nĩ ithuĩ tũgathura ũrĩa tũrenda tondũ wĩra wa mũndũ nĩguo ũratũma arũgame kana ekĩre ũrĩa arenda. Kura nĩ ithuĩ tũkoragwo nacio. Gavana atũkora no tũkũmwĩra twĩ hamwe nake na tondũ nĩ araruta wĩra. Enda Gavana heo kĩbindi gĩake kĩrĩkĩrĩre wega promise iria arĩirie andũ a kaunti ya Nyandarua arĩkĩrĩrie na nĩ tũgĩteithĩkĩte na mawĩra marĩa Gavana Bwana Kimemia atũrutĩire. Nakorwo mũrenda tũgererie Speaker no mũrenda tũkamũgereria rĩ tũmaitho tũtirĩithagia mbũri tũrĩithagia andũ nĩ tũramuona na wĩkũgwe ũgĩrwo mbune aka mũmenye nĩ gwakũka. Rĩu twekuga atĩrĩrĩ mwacoka mbunge rĩngĩ kũhaka gĩko na ithuĩ tũkũruta nguo tumĩre bara moimĩre mbunge tũtongane mũthenya tũkĩone ngoma nĩ irĩkũ. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.